Nĩ mĩhang'o ya kũruga na kũrĩanĩra na andũ akũrũ itũũra-inĩ rĩa Ikuma mwena wa Gatũndũ ya mũhuro, mũthĩ ũrĩa matũmĩrĩte kwĩririkania kwĩhotha kwao harĩ gwaka na gũkũria bũrũri wao wa Kenya. Ĩndĩ ona thengia metungumania ma gũtungata bũrũri wao, akũrũ aya marauga thirikari nĩ mahutatĩire na kũmatiga irima-inĩ rĩa wagi wa motungata ma bata ta ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu niĩ taniĩ ndĩ mũrwaru nĩ nyuaga ndawa, ndĩna mũtumia ũcio wa mĩaka 100 rĩa 21 na mũthuri akuire 1985 na nĩ njikaraga nake na ciana ciake. Ũguo nĩ tũngĩenda thirikari ĩkinyũkie ikinya rĩngĩ ĩteithĩrĩrie andũ aya akũrũ tondũ nĩ arwaru na ciana ciao itirĩ na hinya na ina wendo. Mongerere kĩgĩna gĩkĩ na gĩkinyage hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru tondũ nĩ maranyamarĩka mũno. Akũrũ aya makiuga kumana na ũtungata wao thirikari nĩ ĩbatiĩ kũmacokeria guoko na njĩra ya gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩao gĩtinacererwo ta ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere. Tukirwara pressure, tukirwara arthritis, tukirwara ona angĩ marwarĩte cancer, ona angĩ nĩ arwaru maitho maikaraga nyũmba. Ta rĩu he mũtumia wĩ itũũra ũtonaga na no endwo aririkanwo mũno. Ndĩ pressure na nĩ hũraga ngoro nĩ ũndũ wa kũhũma na nĩ ngatĩte SHA na ndathiĩ ndithondekagwo na SHA njĩragwo no ndĩhire na no ngũrire ndawa. Ngakiuga atĩrĩ mũtongoria witũ William Ruto ko tangĩtĩkĩra atumia arĩa akũrũ ũkĩmongerere tũthendi makene mathiĩ kũrĩa thibitarĩ magakĩgũra ndawa na magagĩthondekwo. Ũndũ wagĩthiĩ ũkerwo gũtirĩ ndawa thiĩ ũkagũre na twathiĩ kũgũra rĩ tũtirahota kũgũra. Mũtongoria wa bũrũri nĩ ndakũria na gĩtĩo ũrore andũ akũrũ na rĩu uge maheo SHA ya tũhũ mathondekwo tondũ mekũninwo nĩ mĩrimũ, cukari, pressure, arthritis na matingĩona mbia cia kũgũra ndawa megũkuĩra nyũmba. Rĩu we nĩwe nao ũmateithie kana ũreke makuĩre nyũmba. Marian Wanjiru kuma kambuni-inĩ ya New Pale arĩa matugĩte akũrũ aya akĩnyitanĩra na gũkũria thirikari gwĩcũrania kĩrĩ ũhoro wĩgiĩ akũrũ bũrũri-inĩ. Atumia aingĩ gũkũ nĩ akũrũ na nĩ mahinyĩrĩirio mũno na mbia ciao cia ũkũrũ-inĩ itirauma ihinda rĩrĩa rĩbatiĩ na aingĩ ao nginya twaranĩria nao hĩndĩ ĩrĩa tũrehire mũtu nĩ mekugaga atĩ angĩkorwo thirikari no ĩmaigue ĩkamaririkanaga ona gwakorwo no ta hĩndĩ ya thigũkũ ĩkamarehera kĩndũ makarĩa mbia ciao ikauma tene na makĩrorwo nginya ndwari tondũ gũkũ atumia aingĩ arĩa akũrũ gũkũ nĩ arwaru, amwe nĩ arthritis, arĩa angĩ mena cukari, ũgakora matirutaga mawĩra, maikaraga o mĩciĩ, amwe mangĩaga ciana cia kũmateithia, amwe nĩ mahinyĩrĩrĩkaga mũno. Akũrũ aya mathiĩte na mbere na kwĩhoka nĩ gũgũcenjia, makĩũria mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũhingia ciĩranĩro ciake kũrĩa Kenya nĩguo mĩtũrĩre yao ĩhũthe. Twagũthurire no gĩtwĩrĩra ciĩranĩro nene mũno atĩ nĩ ũrĩkoragwo ũgĩtũrora mathibitarĩ-inĩ, ciana citũ cukuru, gĩthomo, ũciumu nĩ yathũkire na njohi nĩ yaninire mĩciĩ. Ciana citũ nĩ cianinirwo nĩ njohi iria irĩ rũrwa rũciũ rwitũ. Andũ akwa matirĩ handũ ngoragwo njikarĩte ndĩrĩ o nyiki nĩ kũheoheagwo tũirio. Ona ndĩna gatirima nyitĩte gatirima atĩa nyitĩte ũguo ndingĩhota gũthiĩ nako. Ũguo nĩ ndakũhoya ũtũteithie mũno na ũtũiguĩre tha na ũndũ macani tene twathondekaga tũgathiĩ kũrĩa nyama no ũmũthĩ nĩ mathirire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.